Kũrerĩkana andũ arĩa merĩgĩte kũigĩrĩra kũrĩa gwa Treasury Bonds nĩ marathondekire baita ya ciringi birioni 57.6 kwendia kana kũrĩa thoko-inĩ ya Nairobi Securities Exchange mbere kana hihi mĩeri 5 kana 6 ya mbere, kũringana na riboti ĩrĩa ĩrĩkĩte kana ĩkoretwo ĩrekereirio. Kũrerĩkana andũ aingĩ nĩ arĩa makoretwo maigithĩtie mbeca kũu na nĩ makoretwo magĩkĩona kana makoretwo magĩkĩona mbeca nyingĩ. Na ũkĩringithania na mwaka ũcio ũrathirire, thirikari nĩ ĩrĩgĩte gũthiĩ hathara ya ciringi birioni 2.9. No rĩu mwaka ũyũ wa 2025 Akenya nĩ mateithĩkĩte na njĩra njega mũno. Ũngĩthiĩ hau nĩ ũgũkora riboti ĩheanĩtwo kuma mwaka wa 2019 nginya mwaka ũyũ wa 2025, kũrĩa Akenya makoretwo mende, magũrĩte shares cia kana magũrĩte bond cia ciringi birioni 724.8. Kuma mwaka wa 2020 ciarĩ ciringi birioni 161. Ndaiga thĩ ngathĩti ĩyo ya Business Daily, ndathiĩ kũrora ũhoro wĩgiĩ ũcenjania wa mbeca. Ũngĩrora dola mũthenya wa ira ĩracenjanagia na ciringi 129, ciringi 129 na thendi 2.7. Ũmũthĩ mũthikĩrĩria, reke tũrore euro. Euro ĩrĩ kĩ? Ĩrĩ ciringi 146, nayo sterling pound ĩrũgamĩire ciringi 172. Ũguo nĩguo mbeca iracenjania mũthenya wa ũmũthĩ. Na hihi tũkĩhingĩrwo mũthenya ũmũthĩ nĩ tũkũigua kana nĩ cikwambata kana nĩ cigũikũrũka. Ceceni hakuhĩ nawe.